turarĩrĩria maũndũ megiĩ Nyeri no kamwĩra tuthiĩte kwĩ maũndũ megiĩ Nyeri nĩ tũkwamba tũrĩkĩrĩrie na kũrora maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa magathĩti twĩna mũndũ ũgwĩtwo Tony Kamwaro na twĩna Ndagĩtarĩ Wahome Gakuru nĩo tũrathiĩ na mbere na kũrora maũndũ marĩa maregariũra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mũndũ ũgwĩtwo tuma he mũndũ ũgwĩtwo Wilson Sosion ũngĩthiĩ ũnyite ngathĩti ya Daily Nation karatathi namba 8 na tũkamwĩra tuthiĩte mũno ngũririkania atĩ nĩ tũkwenda kũigua meciria maku mahana atĩa nyitanĩra na ithuĩ na njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ njũrie mwerekeria witũ atwĩkĩrĩre namba ĩyo thĩinĩ wa screen itũ namba nĩ kĩbũgũ 7 inya kĩbũgũ 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 ngwĩciria namba ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩkĩrwo screen-inĩ yaku nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria tũhũrĩre thimũ nĩgetha twaranĩrie rũcinĩ rũrũ ngathĩti ya Daily Nation karatathi namba 8 karĩtie ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Wilson Sosion na gũkorwo atĩ nĩ augĩte ndegũkorwo agĩcoka ndegũkorwo akĩeherera gĩturwa kĩa nati ta Secretary General kana mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa nati nĩ tondũ nĩ arakorirwo agĩthurwo ta kana nĩ rĩtwa rĩake nĩ rĩgũkorwo gĩgĩtwarwo nĩ kĩama kĩa ODM kũrĩa bunge akorwo nominated MP comment yaku nĩ ĩrĩkũ ndagĩtarĩ tondu ni akinominatitwo ri ndagitige mukenya ungi akiruta wira wa gutongoria arutani na ningiui ni kuri na arutani leaders leadership ya fraternity ya arutani ni andu aingi muno mena capacity na maqualified muthuri uria nie kuria Nyeri ndirathuririe akorwo ari deputy governor wakwa ni gwitwo Kahiga Mutahi wa Kahiga ari secretary general wa nati kuria Nyeri na twamuthura ri ni aratiganire na maundu ma nati aroka twethe giti na tutioi tondu tutire turakenyita giti we ni ehutire uyu uri ni kuheo araheo nomination no ni ta guarantee ni agakorwo ari bunge agĩkorwo ni aragitikirire nomination ni agĩtiga gũtuĩka hiti wa mĩtĩrĩ ĩrĩa yaiguire mũcingo wa nyama ĩgĩthiĩ na kũgũrũ mwena ũyũ ũngĩ na kũrĩa mwena ũyũ ũngĩ akĩahũka Kamwaro atĩrĩrĩ Kamwaro mũndũ wetirwo mũtigaire mũcairi arĩ thĩinĩ wa kotu no bado arĩ mũmbunge he mahitia ma Sosion gũkorwo secretary wa general wa nati na bado akorwo ario mũmbunge wa gũthukio thĩna nĩ atĩ mawĩra macio nĩ very engaging ũkorwo arĩ secretary general wa nat na ũkorwo arĩ member of parliament tondũ ũkoraga bunge ĩrĩ kamĩtĩ nyingĩ nĩ ũrendekana no nginya ũkorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ya bunge no nginya ũkorwo ũgĩthondeka motions cia bunge ningĩ ũrĩ kũrĩa kwa nati kũrĩ na mararĩrĩria ũhoro wa mĩcara yao na kĩ rĩu productivity yake ndiyo nĩ ategũkorwo ihana ũguo ona nĩ ingiuga atigĩre mũkenya ũngĩ athiĩ na mbere na wĩra ũcio tondũ wĩra wa bunge wa gũthondeka mawatho na gũkorwo thĩinĩ wa kamĩtĩ cia gũteithĩrĩria andũ rĩu gũkorwo rĩ haha no rĩ haha nĩ watanganĩria andũ hota kũrutĩra mũingĩ wega na gĩkorwo rĩkorwo ũkĩrĩhwo nĩ mũingĩ tondũ watuĩka nominated MP nĩ ithuĩ tũrakũrĩha ta taxpayers tũrakũbatara bunge nĩgetha ũhote gũkorwo ũrĩ kuo Tuesday Wednesday Thursday na wetwo kamĩtĩ ga Friday kana Monday ũkorwo ũrĩ kuo arimũ arĩa me thĩinĩ wa Kenya also harĩ na issue ya independence na conflict of interest ona ho gũthiaga kũria atĩrĩrĩ arimũ makoragwo twĩna arimũ hakuhĩ 300 thĩinĩ wa Kenya andũ acio nĩ matukanĩte matirĩ mwena ndũngiuga atĩrĩrĩ atĩ arimũ makoragwo me either ODM kana makoragwo makĩrũmĩrĩra thirikari andũ acio nĩ matukanĩte no rĩu mũtongoria wao rĩ nĩ egũkorwo ekuruhanĩtie na kĩama kana nĩ egũkorwo ekuruhanĩtie na mwena ũmwe wa kĩũteti ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire kana andũ amagĩrĩire gũkorwo mahana journalist atĩ we neutral hagĩrĩire gũkorwo hagĩthiĩ atĩa nĩ mũndũ ũgũthiĩ kũrĩa bunge gũthondeka watho rĩ nĩ abataire gũkorwo arĩ na objectivity agĩthondeka watho ũthondekwo for the common good ya andũ milioni 45 akenya othe either kana marĩ kĩama gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ na nĩ kũrĩ ciama nyingĩ mũno Kenya to igĩrĩ namba igĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ kũngĩtuĩka atĩ nĩ wathiĩ kamĩtĩ-inĩ ĩra discuss maũndũ megiĩ arutani rĩ na wĩ kũrĩa bunge rĩ then ũrĩa ũrĩkaga rĩ ũgũkorwo ũrĩ na brides maitho ũgũkorwo ũkĩmake decision cia kũbeba mwena ũcio consistently tondũ nĩwe wĩ mwena ũcio kana watuĩka atĩ wĩ kũrĩa kwa nati na harĩ maũndũ maratwarithio wega na harĩ na ungumania wathiĩ na mbere rĩ na nĩ habataire kũrorwo nĩ bunge kamĩtĩ kana commission nĩ yathondekwo rĩ ciũria iria ciũragio nĩ public accounts committee kana investment whatever committee cia bunge cia kũinterrogate nĩ koguo gũkorwo kwĩna waragania na ũigĩrĩrĩki bũrũri-inĩ rĩ rĩu nĩ rĩkoragwo ĩkaba maũndũ macio tondũ nĩ ũramenya maũndũ kuma nĩ ũramenya maũndũ kuma mwena ũyũ na kuma mwena ũrĩa ũngĩ
na riu wa mwicho ni atiriri tutige ikwenda please Akenya ni aingi muno mathomete na niguo ni ndaugire ona ngitiga wira wa Vision 2030 yuga they are very many Kenyan men and women qualified ya gutongoria maundu mariku maya rekei tontu athondeka kioneki kia Vision 2030 reke mundu ungi oke implement niho mugukivati okay niho mugukivati okay uguo tutige kwenda muno tondu turi aingi muno reke wira onengerwo mundu ungi na indu tukione ucio ungi ugukari wa kuria na tiri ni muthuri kana ni mutumia hiana ate no kuri oro uguo ri ne tungirora thiini wa mbunge taru tondu ungithikiriria uria augite haha ri I'm not contesting my seat but I have just been nominated I'm not contesting any seat but I have just been nominated for that reason I will not resign I will represent a special interest group which is workers arauga we ni eguthie gukorwa kirugamirira ni eguthie gukorwa kirugamirira aruti a wira ungithie thiini wa mbunge no ngirora nginya thiini uhoro wigie ciama ri gutikoragwo kwina kiama kina na hau no tuguritio uhoro wigie kana gwikia kiama kina philosophy gutikoragwo kwina kiama taru hihi uguo kiugite ithue wira witu turugamagirira arimi kana turugamagirira kiama gitu ni kia aruti a wira kana kiama gitu ni gia ki mahitia hena mahitia kana ni undu mwega gukorwo kwina secretary general wa kiama kia nati gukorwo thiini wa mbunge nigetha akoragwo agitetera tondu arimu no makoragwo ni tuonaga tarimu makoragwo mahinyiriirio muno kungigikorwo kwina mundu thiini wa mbunge uratetera maundu mao ri umwe wao ri mahitia meha ni regiuga ni atiriri ni kuri kamete ya Labour thiini wa mbunge uguo ko arenda gutetera arimu ri noko he's a national leader kutelo ngithie Australia ni gukora kuri andu mararihwo ciringi 200 ogukana kuria ngorogo ni na kuria gwitu na kuria Nyeri industries ni gukora mundu rariha nama arariha mundu atinda wira ciringi 150 uguo aekoro afataire arenda gutetera andu ri na ni national leader ri kuri na kamete ya bunge ya Labour na okengire thini wa kamete ya bunge arehe motion taru wa kuga gutire mundu ririhagwo thi wa mbeca ici no ru haria conflict ya interest ni gukatiriri toni na korwo bunge kagwiro dutoy uhoro wa corruption ni uhoro muru muno ukoraga mundu ni munene wa parastato fulani na ranyitirwo na scandal anyitirwo na scandal ri ni otida makiona gukumoka petrol station ine na briefcase akanengera mundu wa kamete ya bunge akamugutha ngudi kiria nigetha report yake yume wega nikio ararigwo atiriri twari na kambuni nene muno cia thirikari mbeca ikiura na gutiri mundu atwarirwo thiini ni tondu wa maundu macio makuguthwo ngudi conflict of interest uguo ni hari ni ati ndagikorwo akirugamirira kigena kiu kinene ugu kia warimu na ningi ari bunge ni oke aingire thiini wa bunge aingire thiini wa kamete ya Labour arwirire andu othe ori ni tuneta arwirire maundu marimu arwirire andu othe no hau ha conflict ru hatiguka wega hanu uhoro na ni nguritie ngiuria giki mbere ndagitari uhoro wigie philosophies tondu riu haha turaririo uhoro wigie philosophies ya andu na philosophies ya kiama thiini wa Kenya ri ni kuri kiama ona kimwe tungiuga ni kiri he hindi Moi President Moi augire sio kuhamahama chama tu ni lazima unaenda unaangalia muongozo wa chama unajua kama huo muongozo wewe unaambatana na muongozo wako ni gukoragwo no ndu tocio thiini wa Kenya muthenya wa umuthe kana maundu macio ni mathirire andu thiko ici monaga kiama tari matatu Euri ni gukoretwo na ni andu mena thina ti kiama kina thina tondu kiama takiria ni ndina kio kiama kia muthamaki Uhuru kiama kia Jubilee kiri na clear manifestos na philosophy oria turenda gwika ati bururi uyu turenda gucokaniria a Kenya othe nikio tugaga 45 million strong andu anaswa amakiuga 10 million strong ithu turauga ni mukenya wothe niguo tuthie na mbere turi hamwe ithuothe so that ni kinya kahinda ati mundu mutumia kana mundu rume umite kundu gwitwo Moyale kana umite Karachuonyo no kiatongorie kiama kinene kia bururi ta kia Jubilee kiama gitu na atuike niwe candidate to wa president to muhaka aume ruriri fulani ta Gikuyu kana ume Rift Valley kana ume kabira ringi iria nene no ume kinya community nini muno kuria Mijikenda Bajoni for example na korwo party leader na korwo candidate ura to represent miaka etari haraihu muno na no nyende kuona horo ucio ni itanakua yage turathima iyo ni philosophy yake amagitu kiama kia Jubilee noguo niguo ithu turenda at the core of it ni gu create kiama that is accepted nationally kirahota guteithia a Kenya tuthie na mbere turi kindu kimwe
handũ ha kũgayania a Kenya atĩ wathiĩ Central Kenya kũrĩ na ciama cigana ũna, wathiĩ Meru mena kĩama kĩao, woka Embu mena kĩama kĩao, wathiĩ Kamba mena kĩama kĩao. Maũndũ macio nĩmo tũrenda kũgiria nĩguo tũthiĩ mbere tũrĩ hamwe, so that a man bũrũri-inĩ wa Kenya agũkorwo akĩjanjwo ti harĩa aumĩte no ndaciarirwo na rĩtwa rĩake ũrĩa rĩhiana, akũjanjwo na content ya akiri ciake na wĩra ũrĩa anaruta na moko make. Kamwaro we kuga atĩ nĩ ũrona ta hena kĩama kĩrĩ philosophy ni ndita ngoro ndi pan-africanist nĩ njĩtĩkĩtie na nĩ nũmagĩrĩra history yakwa wega mũno na ngorora kũrĩa gwitũ Tetu na nĩkuo mũrũi wa haro mũnene wa mau magũmĩte Dedan Kimathi na nĩ thiaga hingo ciothe ngarutĩra andũ a mau ngũbia o harĩa hothe ndathiĩ tondũ andũ acio nĩ matũrũire mena ũndũ mendaga gwĩka gũtũrehera wĩyathi, gũtũrehera maendeleo na gũtũma tũthiĩ na mbere tũkũre. Rĩu nĩ ndora nginya mũndũ etagwo Thomas Sankara arĩ wa kũrĩa Burkina Faso, mũndũ arĩ mũnini na agĩtongoria bũrũri ũcio, akirehe akiuga tũtigũthiĩ gũtinda tũkĩoyaga maroni mana kũrĩa nja maingĩ, nĩ tũgũthondeka ũhoro wa gĩthomo, ũhoro wa ngirigaca na akĩhota gũtransform bũrũri ũcio wa Burkina Faso. Harĩ niĩ ndĩrarorire ciama Kenya kũrĩ ciama nyingĩ mũno, almost over 100. Ndĩrathoma manifesto. Niĩ ngĩrora kĩama kĩrĩa nĩ ndonire tũraingĩrana nakĩo nĩ kĩama kĩa maendeleo chap. Ngĩrora ngĩona ona Dr. Gakuru nĩ agũkwĩra nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno kũrĩa Machakos. Nĩ atĩ ta rĩu ngavana Mutua transformation yake na kĩama ũrĩa twathondekire manifesto ya kĩama nĩ atĩ okorwo nĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa maĩ macio tũgekĩra timelines, maĩ megũka rĩ. Ta rĩu ngĩthiĩ kũrĩa nĩ gũkora nĩ menjete boreholes nyingĩ mũno na magekĩra ũhoro wa maĩ. Ũthiĩ ũkore nĩ barabara cia naihenya cia chap. Ũthiĩ ũkore ta Machakos Stadium yari ta kĩharo gĩa primary oro ũguo mathondekete to international standards o ategi ona mũthenya ũngĩ ndĩrarĩ gũkorana na friendly match ya Kenya na Malawi kĩthako kĩrathakĩrwo mathako international ũthiĩ ũkona nĩ thibitarĩ, so ũkarora kĩama na mũtongoria wake. Niĩ hakwa nĩ ndĩronire philosophy ciakwa na ideology ciakwa cia pan-africanism ciraingĩrĩra thĩinĩ wa maendeleo chap na nĩkĩo already nĩ nyanjĩtie wĩra. Ta rĩu ũngĩrora thĩinĩ wa article 103 yugaga mũjumbe wa bunge angĩ ka resign kuma kĩama kĩrĩa kĩmũthurĩte already nĩ auma thĩinĩ wa kĩrĩa wa kĩama kĩu na nĩ ahera nginya bunge already tũtirĩ na mũmbunge Tetu na nĩkĩo already niĩ njoete nafasi ĩyo nganjia wabici yakwa harĩa handetwo gĩa kanja nĩ nyanjĩtie kuona andũ nĩ nyanjĩtie nginya kwa address issues cia maĩ ndĩ na maratathi haha nganjia kũrũmĩrĩra ũhoro wa thitima. Ũguo kwĩna philosophy cia kĩama na kwĩna ciama cina no nĩkĩ kĩratũma tarĩ ũũ rĩ hĩndĩ ĩno kũrathogothanire ndagĩtarĩ rĩ thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee rĩ na ti andũ ndũĩkorwo ũndũ ũrahanĩkire wanjĩrĩirio nĩ mũndũ ũmwe nĩ ũkuga mũndũ ũcio nĩwe wĩna thĩna, no rĩu gũkorwo kwĩna kĩmumu kĩa andũ kĩraugire handũ haha hatinathiĩ wega koguo reke tweherere. Ũguo nĩ kuga atĩ nĩ kĩama kana nĩ andũ mena thĩna? Asiyekubali kushindwa si mshindani. Ithuothe rĩ Chari wa Jubilee twathire nomination mũthenya wa mbere tukĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno cia kũrĩha agent na kĩ cia material na kũmobilize andũ na ngari cia kũ-protect kura na gũgĩthiĩ ũrĩa gwathire tũgĩcokera ithuothe na gũkwĩra atĩrĩ ithuothe we faced the challenges icio ciothe gũtirĩ mũndũ wa face challenge tofauti na ũrĩa ũngĩ na generally approach ya kĩama gitũ yarĩ tũgerie kũheana level playing field ira andũ atĩ othe mũndũ wothe subject process ũrĩa mwega rĩ nĩwe kũhotana. Kũngĩkorwo nĩ kwarĩ no kora gĩtuo fulani kana constituency kana ward fulani rĩ gũtuĩke kũrĩ mũndũ waheirwo nomination ya kĩama kĩa Jubilee atarĩ qualified gũkorwo atĩ nĩwe wacinda rĩ I can tell you ũyũ bwana Mburu haha tũrathiĩ mweri 8 wa kanana rĩ ndakahĩtũka. Nomination part 2 na kũngĩ nomination yake na kũngĩtuĩka atĩ we nĩ wathire ta Ndagĩtarĩ Wahome Gakuru ona ndageragia kũiywo na ndahĩtĩtwo mũno kũrĩ andũ mageragia kũvoti maita 4 5 maita maingĩ mũno na ituo fulani ndigũcigweta gũkũ andũ matikone ta ndĩramaingĩrĩra, no nĩ njũĩ atĩ ũhotani ũrĩa twarĩ naguo nĩ ũhotani ũrĩa andũ a Nyeri matũheire na twathiĩ harĩa mweri 8 wa kanana andũ marũgama na ithuĩ na tũramahoya na tũmahoete marũgame na ithuĩ ũrĩa marũgamire na ithuĩ nomination-inĩ no tukahota nĩ ũndũ wa Ngai wa Nyatha na wendo wa andũ a Nyeri. Ũguo niĩ nĩguo njũĩ
no mũndũ ndagoke haha kuga atĩ kũrĩ na atĩ kwarĩ na rigging harĩ mũndũ ndaiguire akĩargue TV-inĩ akiuga atĩrĩrĩ kũrĩ andũ officials ya kĩama kĩa Jubilee maorganize rĩrĩa makũringwo gũtirĩ officially gũtirĩ position ta yoetwo nĩ kĩama Uhuru augire we mwenyewe mũthiĩ mwethe kura mũndũ ahetũka nĩ ngamũĩkĩra campaign nĩguo arekire ona ira no tarĩu rĩ ndagĩtarĩ rĩ na nĩ twagĩrĩire niĩ ingĩũrio nĩ twagĩrĩire kũrora ũndũ ũyũ na njĩra ndikandikĩru hanini rĩ ũndũ ũcio wa gũkorwo atĩ nĩ kwagucanirio mũno rĩ ũmũthĩ nĩ mweri 6 twĩ July ithurano ici ciekirwo mweri wa kana mweri 25 nginyagia rĩu no twaragĩrĩria maũndũ ma nomination nĩ tũhũthagĩra mathaa maingĩ mũno gũtinda tũkĩarĩrĩria maũndũ macio ma nomination na eka block gũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mangĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere maũndũ mangĩteithia Wanjikũ nĩgetha tũtikanacoke hau hĩndĩ ĩngĩ rĩ nĩ atĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka Kamwaro no ciama no nginya cia embrace democracy na hau niho ingiuga ta rĩu nonaga andũ arĩa na gũkũ makoragwo ciama no nginya every party no nginya ikorwo ikĩrũmĩrĩra democracy ta rĩu ithuĩ twana nominations citũ cia kĩrĩa cia maendeleo chap na nĩ ũkũigua gũtirĩ mũndũ ũraigua kĩrĩra so niĩ hakwa kĩrĩa ingĩũria ndiendaga kũigĩrĩra maũndũ ma ciama ingĩ no nĩ atĩ let us have internal democracy atĩ mũndũ akiumĩra harĩa nĩ agũkorwo arĩ mũndũ mũkenu no ningĩ mũndũ akĩingĩra kĩama rĩ akorwo akĩmenya araingĩra tondũ kĩna philosophy 1 2 na 3 na okorwo ũrĩa gwathiĩ okorwo nĩ wĩtĩkĩtie ũhoro wa kĩama kĩu ũikare ũkuo maũndũ maku mũthondeke maũndũ manyu kũu internally ndagĩtarĩ nawe kuga atĩa ndingiuga tarĩ gĩthurano kĩu twathiaga nomination rĩ ndiarataige mũno mũrata ũmwe wakwa nĩ Alfred Mutua twarutĩte nake wĩra mĩaka mĩingĩ mũno kuma rĩrĩa twateithagia Mwai wa Kibaki na kũrĩa 205 mĩena ĩyo mbere ĩyo na ona tigiti nĩ tweragwo no tũheo na no tũthiĩ process iyo na tũka-encourage kinya andũ amunya no matwethaga na andũ angĩ matũhe tigiti atondũ tuonekaga twĩna hinya kũrĩa Nyeri wa kũhũranĩra gĩturwa kĩa ngavana no niĩ ndatuire nĩ ũndũ wa wendo wakwa na kuona wĩra ũrĩa mũthamaki Uhuru atwĩkĩire mĩaka ĩyo ĩrĩ ho tondũ mũthuri ũcio nĩ arutĩte wĩra wega biũ na ideology ya kĩama tũkiriĩti kĩama kĩra embrace Akenya othe ti kuma kĩa tribe ĩrĩa nene kana ĩrĩa ĩyo ĩngĩ ũrĩa irũmanĩrĩire harĩa rũgongo na nĩ ũndũ wa wendo wa andũ a Nyeri kũmenya atĩ andũ a Nyeri nĩ mendete Uhuru mũno no mende kũrũgama nake na harĩa arĩ ngiuga ngũthiĩ nomination cia Jubilee ona ngĩragwo nĩ ngũrigwo in fact kũrĩ andũ maugaga atĩ ona ndahota no ĩrabure onio mahetwo tigiti wa Jubilee na nderirwo guo nĩ andũ aingĩ mũno mathiaga makĩhũraga gĩthũri lakini tulienda kwa hiyo mũcuja na twathire na andũ a Nyeri na andũ a Nyeri makĩtũ protect make sure nĩ twaumĩra harĩa mbere tũrĩ ahotani na rĩu rĩ niĩ ndingiuga internal democracy ya kĩama nĩ very important na kĩama gĩcreate dispute resolution mechanism atĩ mũndũ ũngĩtuĩka atĩ nĩ wona nĩ harehe thĩna rĩ ũthiĩ handũ na nĩ ũkũheo process ya gũtwara mateta maku ta ici cirokire cia party list nomination cirokire irĩ na changamoto oro nacio na andũ nĩ marathiĩ kũrĩ kĩama-inĩ na gĩgakorwo kĩna process very elaborate ya kũresolve maũndũ macio ciama ikoragwo na approach tofauti cia ku-identify candidate ciao no nĩ rĩu ta andũ aya maretwo NASA moka Nairobi rĩ maranengerire mũndũ ũgwĩtwo Kidero tigiti directly ona direct nomination na rĩu no ngĩkĩenda rĩu mwana ũcio gũkũ tondũ njamba ĩrĩ na tũnoti tũingĩ nĩ rakĩheana contribution nene mũno harĩ kĩama-inĩ nĩguo gwĩke atĩrĩrĩ democracy hatirĩ mũndũ nĩ kũnengerirwo tigiti hiyo maneno ndio nĩcio irathũkia mũno tondũ andũ arĩa marendwo nĩ mũingĩ kũrĩa tio maraheo nomination tio maranengerwo tigiti wa gũthiĩ kũhũranĩra kĩama twathurana Nyeri rĩ arĩa maingatirwo tondũ nĩ aingĩ mũno maingatirwo percentage ya 99.something% matiacokire bunge na level icio ingĩ mambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ atĩ Nyeri is orphaned mathire kwĩra mũthamaki wa bũrũri atĩ Nyeri is orphaned atĩ Nyeri gũtirĩ na atongoria mũthamaki amerire atĩrĩrĩ wait a minute. What I know that happened is the leadership has changed in Nyeri. Uria gwathiĩ nĩ kwagĩa na ũgarũrũku wa atongoria Nyeri. No tikuga atĩ Nyeri is orphaned. Tondũ kũrĩ andũ meciragia no o enyewe no mabataire gũkorwo magĩtongoria itũra. Ũndũ ũmwe ũrĩa tũraria ũhoro wĩgiĩ philosophy cia kĩama rĩ ũndũ ũmwe wĩ thĩinĩ wa mwongozo wa Jubilee na gwĩciria naguo noguo ũrĩ thĩinĩ wa maendeleo chap nĩ ũndũ ũkoragwo twarĩrĩirie mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ ũhoro wa kũhũrana na ungumania na kuma hĩndĩ ya mũkoroni
nginyagia riu no turarĩrĩria ũndũ wa kũhũrana na ungumania na kiumia gĩkĩ nĩ gũkoretwo kwĩna ngucanio nene mũno kuma hĩndĩ ĩrĩa rĩtwa Jimmy Wanjigi rĩambire kũingĩra kuoneka thĩinĩ wa ngathĩti ũndũ ũyũ wa twanjĩrĩria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkoragwo tondũ nĩtũiguaga andũ magathiĩ mũgaikara handũ mũkareizi mbeca tondũ wa campaign nĩ iria mbeca nyingĩ mũno print indo kĩkĩ gũthiĩ kũheana mbeca andũ arĩa magĩthiaga kũheana mbeca itanga ici iria cigĩkoragwo thĩinĩ wa iria ikoragwo cikĩheana mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa campaign rĩ nĩ mawatho ma gĩthemba gani marĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩkĩra nĩgetha mũndũ akũnengera mbeca ndagoka kuga atĩrĩrĩ nĩ ta gũkũnyita mateka ati tondũ ndakũheire milioni 20 bwana Kamwaro na niĩ ndoka kũrĩa Tetu waingĩra kũrĩa mbunge no nginya njoke ngwĩre nĩ ndakũnengerire milioni 20 koguo no nginya nawe ũcokie guoko nĩ maũndũ ma gĩthemba gani kana nĩ mawatho ma gĩthemba gani twagĩrĩire gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ andũ gũkorwo makĩheana mbeca cia campaign ũhoro wa corruption nĩ thiaga ngĩwaragia kaingĩ biũ nĩ tondũ kĩrĩa gĩtũmĩte bũrũri ũyũ witũ ũkorwo hana ũguo nĩ tondũ wa corruption na no nginya twĩtĩkĩre twĩna thĩna wa corruption na the moment wakwĩragwo ũgĩkorwo na kamũrimũ fulani no nginya wĩtĩkĩrwo na kamũrimũ kau nĩgetha ũthiĩ ũtwarwo thibitarĩ na wone ndagĩtarĩ ũguo ha corruption nĩ handũ horu mũno na nĩkĩo ũrakora tũrigĩtie maũndũ maingĩ okorwo nĩ constituency ũgakora ingĩ CDF ya managirwo ũru okorwo nĩ county government ũgakora twĩ namba 47 out of 47 rĩu ũgakora maũndũ ta macio no ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ andũ acio mabandaga niĩ ta rĩu niĩ ngoretwo ngĩka campaign yakwa from last year nĩ ndirangĩtia andũ ndindeka nginya ona fundraiser ni njikite campaign o ũguo na ngathiĩ ngera andũ atĩrĩrĩ nti ũhoro na mbeca tondũ na ingĩkanjarithia andũ raini ya harĩ ndĩmũnengere ngiri ndinagũteithia tondũ 5 years kĩrĩa bataire rĩ ta rĩu ngĩũka kũgũra gwitũ Nyeri for example ha very important wahĩtũka karati no ũguo ũgĩthiĩ mwena wa kĩrĩa wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ũkora ngonia ya ngwacĩ mwena ũyũ ũgakora mĩkohoro mwena ũyũ ũgakora nyanya mwena ũyũ andũ akũrĩa ndie na kĩrũgo marĩmĩte kũrĩma tondũ wa maĩ ma irrigation gũtirĩ mũndũ wakũtarĩ na mbeca ciake thĩinĩ wa mũhuko ũguo ũgakora andũ acio ndũngĩ marũgamia nĩgetha manengere kanyamu tanyitire na point yoro ũguo hau Tony tobe tuwe thimo okay haya Kameme TV hello my brother ũhoro wa gumsani gũtirĩ na ũgumsani kĩrosi kuma mwena wa maĩ mahiũ ndũng'ũ wa mbũrũ ũrĩ okuo rũcinĩ rĩo korosiri na nĩ ndamũrutĩra ngũtia mwĩna athuri acio no korwo ndirĩ nayo tondũ nĩ ma athuri acio ũngĩkorwo na ngoro ta ĩyo Ndung'u wa mbũrũ rĩ bũrũri witũ nĩ ũroneka no ũikare wega na nĩ ndĩramenya matiratwĩra na kanua ũguo marauga nĩguo mekaga tondũ Ndung'u wa mbũrũ hĩndĩ ĩno tũkuona atĩ andũ nĩ maratengerera ciama nĩgetha mũndũ one mbeca akariganĩrwo nĩ ithuĩ andũ aya a gũkũ thĩ rĩ no nyende tumenye mũndũ hĩndĩ ĩrĩa arakorwo nĩ arathi kĩama-inĩ nĩ ũndũ wa kanyamũ karĩa kuna tondũ ndeto icio nĩ tũcionete na tũgacigua kana mũndũ ũcio nĩ abatiĩ gũkorwo akĩrũmbũiyo akĩheo kura mwena ũyũ ũngĩ harabu mwena ũyũ ũngĩ Ndung'u witũ rĩ nĩ tũkwenda athuri aya matũtarĩrie wega tondũ rĩu gĩthurano nĩ gĩatigia o thikũ nini rĩ na nĩ tũramenya andũ nĩ marũgamĩte andũ aingĩ biũ no matũtarĩrie tũbatiĩ kũrora mũndũ ũrĩa mwega wa gũthura tondũ ta rĩu nĩ ndĩramenya he andũ mathiaga gũthura mũndũ nĩ tondũ nĩ mona nĩ arathurwo nĩ andũ arĩa angĩ na hau nĩ tũtayagĩra mbaũ mũno no nyende matũtarĩrie mũndũ abatiĩ kũrora mũndũ ũrĩa mwega wa gũthura atĩa kana nĩ kĩama kana nĩ mĩtugo kana ũbatiĩ gũkorwo ũgĩkũrana atĩa mweri 8 nĩgetha tũtikanahĩngĩce mĩaka 5 ningĩ tũtũre twarĩraga rĩngĩ my brother nĩ ngatho mũno msani na nĩ ũndũ wa meciria macio na kĩu nĩ kĩũria kĩritũ mũno na nĩ kĩega mũno nĩ ngatho nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu atongoria nĩ megũkorwo magĩtũcokeria oro rĩu ndũkehere hau mũtambo-inĩ Thengi mũno Ndung'u wa mbũrũ ngeithĩria andũ arĩa maĩ mahiũ mũno na wa mũgũre na mũndũ ũgwĩtwo Ngũthiri maikare hau mĩtambo-inĩ no nginya makorwo nĩ makũigua nĩ ngatho mũno reke tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello ũhoro waku Gĩtagwo Nderitu Nderitu wĩkũ Ndemero ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rũrũ no nyumĩte kũrĩa Kieni Nderitu nĩ thimũ ĩyo nĩ ora ndiũ kana hihi no tũkorwo tũkĩoya thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Kameme TV hello ũcio nĩ John Ebeneza ũhoro waku John Ebeneza ndiĩ na ũru to ũkĩra ũcangĩra ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rũrũ na Ikuru kwĩna snow Naikuru kwĩna snow atĩ kwĩna kĩ nĩ ũrora John Ebeneza nĩraikara mũrĩmi atĩa
aya ukwenda gutwira atia rucini ruru John Ebeneza ngenda kuria ngethire kwa sahi kino na ndemoria tiriri Kenya tondu ni gutura kwina ungumania ri ungumania kwi muthenya mutukaina ati Kenya gutie na ungumania kana kuri ndi mu Kenya igakorwo ndi na ungumania ati maundu matureka ni maundu na waragani gutie na oro wa Google kana maundu maingi maronania ungumania Kenya ende kuri ndawe koneka ya kurira ungumania ukiuria kiega kiu muno John Ebeneza na mwakirikia ri mutigere na ikuru munyo kahwa haya no problem thank you very much ni ngatho muno John Ebeneza ni undu wa thimu yaku na kiuria kiu giaku ndio kana twina thimu ingi tugikorwo tukioya ya muico tuwe thimu ya muico Kameme TV hello Berana uhoro waku akwatini uri Wanyambura de hatheka ukwenda kuga atia Wanyambura umuthi ni ngwenda kwaria uhoro wa ngeitharia thuri acio ni mageithika no mekora mathikiriria wega muno hatheka ngwenda kwaria uhoro wa Sofioni agĩrĩirwo gũkorwo akĩrĩcainĩ kũu akĩrĩ agĩcoka gũthiĩ gwetha gĩkĩ no ngai gĩkĩ ti gĩa gwetha gĩkĩ ti gĩa gwetha gĩkĩ nĩ kĩa nomination nĩ gĩa kũnengererio no ndũkĩndũ rĩ hĩndĩ ũngĩrutanĩria mawĩra merĩ atĩ wĩ Kameme TV na wĩ Kameme radio ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhotanĩria he mamwe marĩ kũhĩngĩcaga no tugaga gĩkũyũ-inĩ mũhagĩri igĩrĩ ndagaga ĩmwe gũcura rĩu ngoria aikare mwena ũmwe okorwo nĩ aramenya mwena ũrĩa ũkũmũteithia rĩ aikare guo na mwena ũyũ ũngĩ nĩ aramenya gũthiĩ gũtinda agĩthumbũrwo andũ ũrĩa athumbũrĩte thirikari kwa ihinda inene rĩu nĩ aikare mwena ũmwe nĩ ngatho mũno Wanyambura nĩ ũndũ wa thimũ yaku na ũgeithie mũno andũ a Thĩka Thika tiuru na ngurathika gĩcangĩhenderetio na kinyo cicũrũkũ atethia na kinyo cicũrũkũ harĩa kĩno magĩcangire nderetio nĩma reke nĩ tũkuoya thimũ ingĩ o tũgĩthiaga na mbere hope nĩ megũtũhũrĩra nĩ ngatho mũno Wanyambura Bwana Kamwaro tũkwaragĩrĩria ũhoro wĩgiĩ financing ya campaign na kũrĩa mbeca ciumaga na he ũndũ kugaga ngugaga atĩrĩrĩ ũngĩhĩtũka hau Karatina uthiara kia ngwaci gukora mikahoro ya bebe gonia cia ngwaci gonia cia ndoma cia everything na gitumi kia andu acio makomathite na mbere uguo tondu mena ma irrigation that is the most basic thing uguo gukwendekana mundu ukurehe maendeleo ta macio na ru urakora kuri mundu urenda kuhuthira yo tari bait ya guthii haria uguo hari ni ndirauga atiriri uhoro wa financing ri ni ati andu matigathure mundu tonera manengera kanyamo wabe yurie kanyamo kau karauma hau na umenye mundu ucio aingira haria thiini wa utongoria-ini ri agoka kwamba gucokia kanyamo kau karia kana andu acio maramu finance no nginya magakimwitia tenda ciana guku thi uguo ngumania ndugathira uguo ni hari ni ndirauga ati andu no nginya marore mundu arakunengera kanyamo arakunengera ena muoroto uriku mbeca cia campaign ndagĩtarĩ rĩ tondu nĩ mũkĩhũthĩraga mbeca nyingĩ mũno gwĩka campaign rĩ na hatikoragwo ũngĩrora kũndũ ta America rĩ nĩ makoragwo mena mawatho very straightforward maugĩte ndũngĩcanga makĩria ya mbia cigana ona wĩ ta individual ũkĩnengera mũndũ agĩthiĩ agĩka campaign nĩ kũrĩ watho ta ũcio thĩinĩ wa Kenya kana ithuĩ tugaga werehe kĩrĩa ũrĩrehe nĩ sawa tũrute wĩra in fact tugaga tũhũre biacara ĩno nĩ biacara ĩkoragwo ĩrĩ biacara na atirĩ watho ndigwĩciria na nĩ watho nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ ho wa kũrĩmĩti nĩ mbeca cigana mũndũ ara contribute kũrĩ an individual ya gwĩka campaign tondũ resources nĩ wamenya tugaga money is power mũndũ ũrĩ na mang'otore nĩ ahotaga kũrũgama handũ ta nĩ agũgĩtwo kinya mĩcemanio ya gũkũria social kana kĩndũ kĩngĩ either nĩ atumia kana nĩ youth kana nĩ makanitha koguo nĩ ũkorwo na platform tondũ wĩna mbeca ũraheana ari kuri hingo hari mundu raheanaga mbeca nyingĩ muno kuria Nyeri arugama kanitha akaheana milioni arugama kanitha akaheana milioni na araheana milioni icio kahindoro gaka aciheanaga mbere na nĩngwĩciria twathie twakĩra mweri na 8 wa kanana ukona mbeca icio ciothe iraitagwo nĩ ciakate nĩ ciathira nĩ ciarugama andu mageterera kinya makanitha riu urathi makuona ũguo handũ wathi woneka function kana ya kanitha kana ya ki andu nĩ makiriete an impromptu harambe gutuike kuri kaundu gicagi kiu gatauma group ya youth ikarugamio atumia makauga thina uria mari nao athuri makauga thina uria mari nao airitu makauga riu atuika ati ona warugama handu no thina ati kurugama handu uguo ona andu maroria marakwira kura ni tukuhe ndagĩtarĩ ucine
ino jeshi kinini guo meitaga ni ritwa jeshi na ndario no thina ondu ni youth itu macina kini kana wa mariria maguthikiriria makuga haiya urathi oro uguo Ego thina ucio niguo turehagira changamoto nene muno. Thina uyu wothe waumire ku? Ni aria mari kuo kavere monirie andu ati no muhaka andu marwo raini manengerwo mbeca. Gugagituika ati kuri na mbeca nyingi muno iraneano. Ni thina munene muno twinaguo. Akuria ta riu for example andu othe aya na ni marutitwo ni Mwai wa Kibaki mutugo mwega. Tutekaga campaign utire ndururu agia kunengerire barabara ati niguo iki ati ona angianyure gachai ni ungiarihire mwathi kunyura chai nake na ni icio ni cio siasa iria ndingienda na andu Nyeri ni maugaga ni Maguru ndaheanaga kanyamu turageria gwika practice ya siasa cia Mwai wa Kibaki lakini ni iturehagira thina rimwe muno nondu andu mundu ngi ni okire heana ngano nyingi muno cia Maguru uri ari muthini na era andu mareraini manegerwo mundu ciringi igana na rero muthini ucio mutikamuthikiririe ni ngati na maundu mangi matari na njira na nikio njuragia kiuria very simple ukirora mushara wa ngavana ciringi 800 iria kiheagwo ona ukimite milioni 1 hari miaka 5 mushara wa ngavana ri ni 60 million urute igoti uke milioni kindu 48 Nyeri ri kuri na ikari 800 unginegera mundu ciringi 100 tu na muno unegere mundu igana akurume akwire ni ati oreka hari mutumia augire ati ndaheagwo anegeretwo ni mundu akanegerwo 500 akiuga ndaheagwo 500 ni aruiria yathi ni wa mau aheagwo ngiri no anyita riu ri ciringi 100 tu hari andu 800 na milioni 80 teka mathabu macio bwana Burunjiri atiriri niki kingituma urute ciringi milioni 80 niguo negerwo wira wa muchara wa ciringi milioni 48 ni mathabu mariku macio mareko gito mwaka gutuike ati andu mundu akuingira wabici haria na handu hangi urarorwo no mwaka thia karenge niguo cokerie ki thiri na ngwiciria icio mbeca irutagwo tondu irutagwo itura na itirutagwo igana ona athire kanitha aruta milioni yanengera na ke igana kana 200 ena agent aririha na riu Nyeri kuri na polling station makiria ma 600 na polling station icio ri ni urenda ukorwo ina agent thiini ni urenda ukorwo ina mobilizer aja atano na omwe wao ararihwo 500 kana ngiri kurigana ni kiwango kiriku ramarihira na kumariha ni makugurwo mathie wa kurugamiriro tukumwe wa githurano kigicererwo githie kinya rucio ri ni thina mutheri uraruta milioni hakuhi 5 uri ukiruma giti kia ngavana kuguo niguo tugire atiriri undu umwe twagire gukorwo tuki accept ni atiriri kana undu umwe twagire gukorwo twitikirite ni atiriri campaign ni huthagira mbeca nyingi muno na ti uru gukorwo cikihuthira mbeca tondu marketing no nginya ugithie wika marketing uthie kuri andu warie nao ngari ni rakenywa maguta posters no nginya uri print na t-shirt na ki kuguo ri no nginya gukorwo atiriri mbeca ici wi mundu umwe ri mbeca icio ndungihota kuruta wiyika ndungihota gwika campaign yo wiyika kwagirire gukorwo na watho ugite tondu taru ri na guo nyanjirie na kuheana example ndauga atiriri ndagitari ingi ukangunengere milioni kibao ngwire thie wika campaign waingira haria no ndicoka njoke ngwire no amene turekire wega muno kuraingira no taru andu magirire gukorwo makire izi bia cia campaign ati kuri ici na gukorwo kwina watho wa maximum irio gika contribution kuri mundu umwe namba igire kuri ici kuga atiriri maximum limit ya mbeca iria gite fulani kibataire gukorwo mundu individual akihuthira ku campaign no watho ucio wiho tondu ICC ni uraririkana ni maugire taru giturwa gia president ndungihũthĩra makiria ya bilioni 5 no mawatho macio ni muturumagirira kana no na bilioni 5 bwana Bururi ni mbeca nyingi muno honestly individual agituika ni mundu umwe reka ati urahũthĩra mbeca icio na irongeheko irathie na iguru guo ni undu wa riri demand iria riho riu tukinyite handu ati mundu even na family ni arenda ati nduri wathie kwao tondu nduri wa muona na urari gicagi kiu urari mathiko kana machakaya urari uhiki kana urari kanitha no andu marauga ati nduri uroka gutwona iminaga kaundu tofauti ti gukuona na ritho guo tondu anu matwona akinya TV ni ni kuga ati riri nduri uroka kunyona kando mawatho maria taru mutunge tuika agikorwo mundu umwe athie ku contribute campaign ni yaku Tony ni nguka njoke ngwire reke njikira favor ri uguo ithe tukuga andu othe aria methaini wa constituency ungigithie wire mundu nengera igana mundu munengera igana inyu othe mukorwo mu stakeholder thiini wa giturwa kiu ucio ni horo wama twagirire andu magirire gukorwo maki encourage manengere
politicians kana ateti mbeca makorwo magĩka harambĩ cia gĩthemba kĩu na mbeca iria mũndũ ũmwe agĩrĩire kũruta kũringana nawe ciagĩrĩire gũkorwo ciĩta mbeca cigana ũguo? Niĩ harĩ niĩ ũkĩnjũria ũhoro wa campaign no njugire wa mbere maũndũ maya no nginya tũrore kuma na igũrũ na nathĩ, tũrore atĩ turenda mũndũ agũtwĩkĩra atĩa, tondũ ta rĩu ũngĩkorwo atĩ ũrahũthĩra mbeca makĩria ũkaani nĩ kuonania mũndũ ũcio nĩegũthiĩ harĩa gũtwara ungumania no nĩguo tũrageria kũhũrana naguo, na nĩkĩo igua nginya mũndũ ũmwe oria atĩrĩrĩ tũma guide tũmere nĩ atongoria a aina gani magĩrĩirwo nĩ gũcagũrwo. Wa mbere nĩ mũndũ ũrahũrana na corruption, nĩ tondũ corruption nĩyo tũreheite thĩna ũyũ wothe twĩ naguo. Ũguo niĩ hakwa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ reke andũ metĩkĩre gũthikĩrĩria cera citũ, mũndũ etĩkĩre gũthikĩrĩria cera cia mũndũ, no ũcoke ũmenye culture ĩno yaumire kuma harĩa haraihu, ũgakora nĩ ĩretagwo andũ maugaga ideology philosophy yarĩ atĩ impoverish them so that they can depend on you. Reke mathĩnie maikare mena thĩna nĩgetha we nĩ ũkaruga aingĩra handũ ũguo we nĩ ũroka gwĩka atĩa. No ni idea ĩrĩa ndĩroka nayo nĩ idea ngũrani, ngauga atĩrĩrĩ reke tũnyitanĩre ta society tũhote gũkũria. Ta rĩu okorwo nĩ ũhoro ũcio wa maĩ niĩ ngoretwo ngĩrũĩrĩra ma irrigation, niĩ ngakorwo ndĩ mũndũ mũkenu mũno rĩrĩa gwitũ Tetu gũgakorwo na maĩ ma irrigation, andũ aitũ mahana ta andũ a ndia ũũ atĩ nao magakoragwo mena indo ciao marendia, mũndũ agakorwo na ngiri ciake 40-50 mũhuko per month. Mũndũ ta ũcio mũndũ na ngiri ciake 50 ndĩrakũrũgamia barangũ na ngiri igana rĩake, ũguo arĩũkaga gũthikĩrĩria policy ciaku cia development nĩ irĩkũ, cia bursary allocation, cia development, cia gwaka barabara nĩ irĩkũ, cia kĩ. Ũguo thĩna ũyũ ũkirĩtĩtwo nĩ arĩa mararĩho mbere, na no nginya nĩkĩo ũrona kũroka andũ erũ. Ta rĩu niĩ ndĩreita Tetu fresh, tondũ ndĩroka na fresh ideas na ngera andũ atĩrĩrĩ kĩi tũgarũrĩre haha hati ũhoro na mbeca, tondũ nĩmekwenda meyũria atĩrĩrĩ mũndũ atũmĩra mirioni ciake 50 agetha gĩtĩ kĩa MP rĩ na mũcara wake ona ndũgakinyia ũguo nĩkĩ arenda exactly. So hau no nginya harorwo. No bwana Buruti othe maheanaga mbeca makoragwo mena kamũira nyitĩrĩra point ĩyo yo ndagĩtarĩ twambe tuwe thimũ. Kameme TV, hello. Hello. Ũhoro waku? Eti mũndũ njagĩrĩte mũno mũno kĩroko wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ? Njĩtagwo Peter Kamau wa Mũcera. Kamau wĩkũ? Ndĩrahũra kuma kũndũ gwĩtagwo Kĩrũgũya. Kuma Kĩrũgũya. Ũkwenda gũtwĩra atĩa rũcinĩ rũrũ Kamau? Ũndũ wa mbere ndakena mũno ũndũ wa nderetio yanyu nĩ njega mũno makĩria. Nĩ ngatho. Ina no hoe thiĩ na mbere nginya mbere ya kĩthurano kĩu ĩtakanathire. Ũndũ ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, rũciũ nĩmangenia mũno tondũ nĩ maricognize kwĩ hĩndĩ mũndũ wĩtagwo NASA aragia wega. Na rĩu ngwenda kũhoya atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa twĩnake mũno thĩinĩ wa Kenya wa kũ-oppose mwega mũno nĩ Raila. Ũguo maitĩ marĩa tũngĩka thĩinĩ wa Kenya rĩ nĩ kũthura oppose atuĩke no ũratongoria. Mahĩtia meha Kenya ingĩmahoya atĩrĩrĩ, Kamau mahĩtia macio meha tondũ rĩrĩ tũngĩthura Raila atuĩke president tũtingĩgora mũndũ wa kũ-opposaga maũndũ. Na nĩ tũrabatara mũno tondũ nĩ tũkũbatara watchman mũno thĩinĩ wa thirikari ya Kenya. Ũguo nĩ tũrabatara Raila atũre anyitĩrĩire oro ũguo na wayangĩ manyitĩrĩire oro ũguo nĩgetha tũgĩe na bũrũri mwega. Ũngĩthura mũndũ ugagĩrĩria mũbira atuĩke no kũhũra mũbira rĩ mũbira no wathira. Na arĩa mena kũu nja nĩo mamenyaga kũhũra gũkĩra arĩa me thĩinĩ. No kũhũra matiũĩ, nĩ moĩ kũhũra matiũĩ, no kugĩrĩria nĩ moĩ kugĩrĩria mũno. Ũguo nĩ maikarĩo makiugagĩrĩria na wahũri maikarĩo makĩhũra mũbira. We ũkĩrora Kamau rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Raila ara-oppose maũndũ kana hĩndĩ ĩrĩa toguo augĩte nda-opposaga maũndũ oro ũguo rĩ, we nĩ ũkuona ũcio ũtarĩ ũhoro wa ma kana no kũhũyũka? Reke njuge Raila tondũ nĩ mũndũ qualified wa kũ-oppose maũndũ rĩ, a-opposaga generally o mothe nginya mega na moru. No ningĩ tondũ tũrĩ andũ ogĩ nĩ tũĩ tũra twega na maũndũ tũgatiganĩra na kũu. Aya nĩ ngatho mũno Kamau na ũgeithie andũ a Kĩrũgũya. Nĩngwĩka guo. Asante sana. Reke tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Mũriũ wa Mbũrũ. Niĩ. Wĩ mwega. Ndĩ mwega mũno, ũhoro waku? Na niĩ njĩtagwo Macira. Wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma atũuga wĩtagwo? Macira. Macira, wĩkũ Macira? Macira, Macira. Wĩ mwena ũrĩkũ? Naikuru. Ũkwenda gũtwĩra atĩa? Rĩu niĩ ngiuga atĩrĩrĩ ngĩcangĩra. Atongoria aitũ na twa mathura rĩ
magĩrĩirwo nĩ gũkoragwo me kĩonereria kĩega na magatũbundithagia nĩgetha onokorwo nĩ ithuĩ raia rĩ anjikwo agathomithio akamenyaga okorwo nĩ ũhoro ta ũcio rĩu wa kũroraga mũtongoria waku atĩ no nginya akũhe mbia nĩgetha ũmũthure kana wone nĩ agĩrĩire tũkorwo tũtarĩ na attitude ta ĩyo nĩgetha tũgathuraga atongoria arĩa mangĩtũteithia na bũrũri witũ no ũrathiĩ wega na wĩre ndagĩtarĩ nĩ tũmũhoyagĩra mũno niĩ nĩwe ngavana ũrĩa njetereire athurwo atongorie kaunti ya Nyeri wega mũno na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ yake kamũira ngorekereirie ũthire kengũria atĩrĩrĩ mũteti angĩkwĩra ũmũcangĩre ciringi 100 kana 1000 nĩgetha ahote gwĩka campaign rĩ ta rĩu tuge ndagĩtarĩ tondũ wauga ndagĩtarĩ nĩwe wetereirie athurwo ngavana rĩ angĩũka auge mũno mũthuri ũcio nĩ ndĩmwendete nĩ nyonaga no atongorie wega angĩũka auge hei o mũndũ ciringi 100 nĩgetha ahote gwĩka campaign rĩ no ũmũhe no ndĩmũikĩrĩrie tondũ rĩrĩ mũndũ aroraga cera ya mũndũ na ũkarora nĩkĩ mũndũ aroka gũgwĩkĩra ũguo no ũmũikĩrĩrie na 5,000 kana 10 nĩgetha athiĩ amũtongorie nĩgetha ahote gwĩka kambĩini ciake ahote okorwo nĩ kũgũrĩra andũ matishati na endie kwĩ Wanjikwa mũthure nake athurwo athiĩ hau rĩ athiĩ atũtongorie wega na waragania arute wĩra mwega nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ ona andũ matikanithi gũtinda akĩmekithia harambĩ nĩgetha moke mamũcangĩre makamũthura nĩ kĩrĩa amwĩkĩire ta rĩu tũgathura Uhuru nĩ kĩrĩa twĩkĩire atĩ ũndũ wa gũtinda tũkĩnyitĩrĩra nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku thank you no geithie kabembi na ndakaigua hau thutha ti mwanake haha kĩrangia thiũ ndirĩ nakĩo reke tuge thimũ ya mũico reke tuge thimũ ya mũico Kameme TV hello ũhoro waku hello ũhoro waku wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua wĩtagwo atĩa na ũratũhũrĩra kuma kũ Ndĩtagwo Mũriũki na ndĩrahũra kuma Karatiga Mũriũki ũkwenda kuga atĩa rũcinĩ rũrũ Mũriũki teka ũguo tamba horahoria TV yaku ndĩraigua ũrĩa ũrauga ngwenda kuga niĩ ndĩracangĩra Wahome Gakuru atuĩke ngavana witũ ndĩrahũra kuma Mathĩra njĩtagwo Gĩkũyũ kuma Karatiga ngũria atĩrĩrĩ ũtanathiĩ Wahome wa Gakuru angĩũka akwĩre ũmũnengere ciringi 200 nĩgetha ahote gwĩka campaign no ũmũhe no ndĩmũcangĩre ma nĩ ngatho nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku nĩ ithuĩ tuonagia nĩ inyuĩ atongoria muonagia kũhe andũ mbeca kana nĩ ithuĩ tũkoragwo twetereire mũtũhe mbeca mũno which is which rĩu reke ngomakie mbũrũ niĩ atumia Mathĩra na ona Tetu tondũ wa gũcambagio ũrĩa ndĩ mũthĩni na ũrĩa itaheanaga mbeca maugire magũthura ũcio mũthĩni na nĩ kinya nĩ makũnjohera tũgwacĩ na tũtũma thiĩ ngĩrĩaga nĩguo gĩe na hinya wa gwĩka campaign matikwenda mbeca ciakwa matirĩ na bata na mbeca na ti mbeca marathura na nĩguo mekire mathurire na kura nyingĩ mũno gũkĩra andũ arĩa othe tũrathire nao mũcunjo mongereirwo othe atatũ matirakinyĩtie kura iria ndĩrarĩ nacio koguo andũ a Nyeri nĩ moĩ kũrora na kamenya rita rĩrĩ matirenda gũthura mũndũ gwĩtwo mũici na matigũthura kĩgũta o nĩ monetio kanyoni wa ngethe Nyeri andũ a Nyeri nĩ arakaru mũno gũtuĩka atĩ mĩaka atĩ mwaka atĩ nĩo mararigia kaunti ciothe ciarwo cikuma raini rĩ kinya Turukana na arĩa angĩ othe marĩ kuo rĩ atĩ Nyeri nĩyo ĩrarigia maũndũ megiĩ development gwatuĩka atĩ mĩeri 6 kuma Julai kinya December last year atĩ mbeca iria ciahũthĩrirwo nĩ ngavana ũrĩa ũrĩ kuo na nĩ orauga atĩ wĩra ũthiĩ na mbere arahũthĩrire ciringi 600,000 tu ma 50 kwĩgiĩ maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere development 650 na mũndũ aheirwo bilioni 3 milioni 400 nĩ itha wangĩ na kuma Nairobi no nĩ araremwo nĩ kũruta wĩra akagũtara atĩ mũcara wake wa mweri ũmwe 800 atahetwo allowances na mbeca iria ingĩ makoragwo makĩũngania atĩ nĩ nyingĩ gũkĩra mbeca iria irahũthĩrirwo mĩeri 6 cia development Nyeri andũ a Nyeri matigĩtĩkĩra ũhoro ũcio andũ a Nyeri nĩ maregete ũhoro wa gũtuĩka atĩ magũthurana tu na nda yes nĩ kũrĩ anake arĩa makoragwo barabara-inĩ metereire andũ anake acio ngwĩciria nĩ ũndũ wa ng'aragu tondũ andũ nĩ ahũtu mũno makoragwo metereire makiuga atĩ ũcine jeshi kĩnia ngawĩke atĩa but the vast majority ĩrĩa nene ya Kristiano arĩa makoragwo na kura arĩa maikagia kura 99% magũthurana tondũ mũndũ arĩ na content kĩongo-inĩ gĩake na arĩ na experience nĩ mũndũ ũroneka nĩ mũigĩrĩrĩki ndagĩka mwaka ũyũ andũ a Nyeri nĩ maregete andũ arĩa mamaiyaga kũmacokia wabici ũndũ ũrĩa ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ ũrĩ ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno nĩ ũndũ wa mbere nĩ ũndũ wa kũrĩma ũrĩmi na kũhũra biacara
kuria no auga wega muno horo wigie irrigation na ya kuria mwena wa Ndia na riu ri undu ni turona uguo turathie miaka igithiaga na mbere no uguo turathie tukigumagirwo ni ngaragu miaka kuma mwaka wa 2013 tutikoretwo twina thina muno nginyagia mwaka uyu niguo turakorirwo twina thina munene muno wa irio kuria mwena wa Nyeri ri tondu mai ni mugucaneirie muno nginya constituency cia Nyeri hindi ria mwari haha na mundu gwitwo Rigathi na kanini kega undu ucio no wokire ukihana ta ona ngirehe andu kuriana mitwe muno ri mubango wanyu na ngwenda kiuria giki mucokie muri ri mubango wanyu wa ku make sure kana gutigirira ati undu wa mbere andu othe me thiini wa Nyeri andu othe me thiini wa Tetu ni magia mai atumia matirithia gutaha matiriikurukaga ruwe guthie gutaha mai na mutungi ati o mundu ni arikoragwo na mai gwake mucire mubango wanyu ni uriku na wakere mai makurima twanjiririe nawe Kamwaro wa mbere uhoro wa mai kuringana na constitution yokire ni ati mai ni devolved kana mai makorwo thiini wa mataburukirio mai ka thiini wa county government nona hari oguo ri nitakuga uri MP hakorwo hena thina korwo ngavana ndararuta wira no agirwo ni gwika kaundu fulani tondu kuria gwitu kuri na thina muingi muno hari mai tunyuaga ni twikite piping kuria gwitu no ugakora kurari na thina urari ho tondu hande na mbica iri ho ungirora haha ru ni rui rwitu rwagura ona ru ni rui rwitu rwagura ona rwina mai maingi muno rugathie na haria intake ya Tetu ikoragwo ya mai ma kunyua ugakora rui ru ruhingiriirio rugaitirira uguo rugoka handu rathi mwena na kurio thaya maroka ku generate thitima na mai maitu ma kunyua no tondu thitima ndekinyuaga mai ri magacokia mai macio thiini wa rui no maracokia thiini wa rui maka bypass intake ito ya mai wanyita ugo gakora na kuria Tetu na kuria Kianda especially ugakora gutire na mai tap city dry higo ciothe riu ni ndirekira na ni horo very serious ugakora kurari na MP urari kuo miaka yothe maundu ma makihanika ri ndanathie kwaririria na andu aria mareka project icio mera please okore mureka project yanyu tira me oppose but ensure ati andu aitu no ensure ati andu aitu mena riri mena mai ma kunyua tarekenya bicio duraka thina mbere tunathiĩ so hari ni ndĩrauga atĩrĩrĩ wa mbere nĩ twambe tũthondeke ũhoro wa mai ma kunyua wa kerĩ tucoke tuthie mai ma irrigation tarĩu korwo mũndũ ũrokire kũlaunch arauga nĩ agũkũrehe mai ma irrigation ũkarigwo ũrarehe mai ma irrigation na mai maitũ ma kunyua nĩ mara divertirwo ũrĩ thĩinĩ wa uongozi already niĩ ndĩrathiĩ na mbere ndĩrandĩka marũa nginya gwa PS tondũ niĩ nyanjĩtie ndikũrĩ nĩ nyanjĩtie tondũ tũtirĩ na MP kũrĩa ndĩrandĩka marũa kwa Water Resources Management Authority onongera hena marũa me haha ũguo maricibirwo kũrĩa mweri 13 na ngakopi nginya marũa macio ngakopi Professor Segor PS wa mai ngamwira atiriri kwina thina wa mai Tetu tondu mai maitu ni ma divertirwo geria ono kuhota kuingirira uhoro-ini uyu uguo wa mbere ni ati mai ni very important wa mbere ni mai ma kunyua twarikia kunyua mai ri tucoke tuthie uhoro wa irrigation na nikio gwa ndauga uhoro wa Ndia ati gutiri mundu wa Ndia ma ungirugamia raini haria umunengere igana kana magana meri tondu mena nduma ciao cigana uguo mena nyanya ciao mena kila kindu mena ngiri ciao 40-50 o mweri uguo ni hari ni ati mai ni devolved na nĩ njugĩte nĩ nguta wĩra na ngavana ũrĩa gũcagũrwo na ndina ma atĩ ndagĩtarĩ nĩ agũcagũrwo na nĩ augĩte ũhoro wa ndaiguire mũthenya ũngĩ akĩaria ũhoro mũno wa validation na ũhoro wa ngirigaca ngona idea ciakwa na ciake nĩ ciraingĩrana ũguo twĩthiaga tũga consult nake na ngamwĩra please reke twarũkĩtie mbeca fulani ciĩke ũũ na kũrĩa gũkũbatarĩkana gũka kũhungura wabici cia thirikari okorwo nĩ gwa PS wa mai ngoka kuo okorwo nĩ kwa irrigation board ngoka kuo to ensure wa mbere food security tondu mundu utari muhunu ena thina wambe twensure twina irio cia kuigana twina mai ma kunyua most important na twina irio cia kuria na twina mai ma ngirigaca nie na ngigathurwo uhoro ucio uhanike ona je kuheo gitiringi na andu aitu makomena kanyamu muhuko I'll be the happiest man na already ni nyanjĩtie kurumirira uhoro uyu na ndaje kurumirira ni hingo na marona hi ni guthukire guku tugwika atia ni hingo maraje guka kwira andu atiriri ni tukumurehera mai ukarigo ararehe mai ma irrigation maitu ma kunyua mara divertirwo ari kuo thiini wa uongozi uguo wa mbere ni ati andu ni manogetio ni andu akiria ithayo andu anyiri matirete andu athayo ni tondu ni andu aruti wira muno maroka gukira tene uguo ngirikia ni ati hau hari mundu kuritie kiuria tucagure andu mahana atia ni wa mbere njire andu na ndirathie ngiuga uguo tucagure etigiri Ngai ni hakwa mbere ndi muhonoki na ndi mubatithie na ngero wa mbere ndukanaie
na niĩ thiaga kanitha ga Seventh-day Adventist kũrĩa iguaga Dr. Matiang'i Professor ũrĩa Waziri Matiang'i athiaga tukorwo tuthomithĩtio ũhoro wa gũikara wega ũtarĩ wa kũiya na ũhoro wa kũrũmĩrĩra kĩhoto na kũruta wĩra na hinya ũguo wambe tũcagũre andũ etigĩri Ngai wa kerĩ tũcagũre andũ qualified a wĩra wa gatatũ tũcagũre andũ mena experience ya wĩra ũyũ tondũ wĩra ũyũ nĩ wĩra mũnene okorwo nĩ wĩra wa governor nĩ wĩra wa MC nĩ wĩra wa MP na wa kana tũcagũre andũ matarĩ na corruption. Ndagĩtarĩ kĩndũ kĩa mbere Ndagĩtarĩ Wahome Gakuru agwĩka maũndũ Nyeri mũgarũ na ũrĩa marekagwo mĩaka ĩyo 5 yahĩtũka. Nyeri kũrakoragwo na haro na ngũĩ na gũtigana between governor ũrĩa ũrarĩ kuo na noguo gũthiĩte na mbere na arĩa makoretwo magĩtongoria either nĩ MPs kana nĩ MCA na haro icio nĩcio irehaga thĩna. Wa kerĩ tũkoretwo twĩna thĩna wa incompetence management nĩ mũndũ ndaramenya kana nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere kana nĩ gũcoka tũracoka nĩkĩo yonire kinya the whole international community nĩũkĩte Nyeri mũthenya wa Madaraka mũthuri ararĩria athũngũ na Gĩkũyũ. Wa gatatũ Ndagĩtarĩ Wahome Gakuru nĩ mũndũ ũthũire ungumania biũ ndirĩ ndaia ndururu ya mũndũ ngũrũ na no njigĩrĩre guoko gwakwa kĩrĩkanĩro-inĩ njuge atĩ niĩ ndirĩ ndaia na andũ a Nyeri nĩ moĩ na nĩkĩo njĩtagwo mũthĩni ona okorwo ndĩ mũthĩni wao na wa Ngai wa Nyatha rita rĩrĩa thĩni nĩ magũka makorwo me hamwe tũtongorie Nyeri itũ. Woria kĩũria kĩa bata mũno kĩũria kĩa maĩ ndia nĩ rĩmĩte na ĩkarĩma biũ na nĩkĩo kũrĩ na gĩtũngũrũ ugakora indo ciothe ndũma ngwacĩ mboga ino marigũ mega mũno na nĩ mathiĩte na mbere mũno na mbembe cia mĩkohoro nĩcio irarĩo tũgĩikũrũka kuma na Nyeri tũgĩũka na Nairobi kana tũkĩambata rĩu nĩ ngũthiĩ ngĩgũraga ngĩambata na Nyeri ndũngũre ndũma na kĩ ndiũĩ kana mbũrũ nĩ ũĩ na Bwana Kamwaro atĩ maĩ marĩa mararĩma kũrĩa Kĩrĩnyaga maumĩte gĩthaka kũrĩa Mathĩra rũgongo harĩ ndemu ya kilomita ĩrĩ na nĩ kilomita 7 kũrĩa maĩ marĩa mararĩma Kĩrĩnyaga makarĩma magakorwo mena irio nyingĩ mũno na magakorwo nĩ marathiĩ na mbere no ũgakora atĩ rũĩ rũrĩa rumĩte damu ĩyo rũgaikũrũka Mathĩra Taragati atĩ rũrahwĩte no ta rũrũ ronania maĩ maya maratuĩkĩte diverted thĩna no ũmwe atĩ kũrĩa nĩ kũrarĩmwo gũkũ andũ matirĩ na kĩndũ. Namba 2 ũgakora atĩ kũrĩa rũgongo rwa gĩa Kaibei Magutu na ũkore andũ a iria-inĩ nĩ anyotu maĩ gũtirĩ kinya maĩ ma kũrĩma mena mĩgũnda mĩega mũno no gũtirĩ maĩ mangĩrĩma tondũ maĩ nĩ marathiĩ gũteithia mwena ũngĩ. Rĩu mũhaka tũkona kĩndũ gĩgwĩtwo balance gũthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Kĩrĩmũkũyũ mwena ũrĩa ũngĩ wa Mathĩra wakora atĩ andũ marakua maĩ na mĩtũngi kana mũndũ ararĩha ngiri nĩguo aheo maĩ kũrĩ ma kũnyua tiga rĩu ma kũrĩma na mĩgũnda itũ nĩguo kwarĩte wakora atĩ Kĩrĩmũkũyũ andũ matirĩ na maĩ. Rĩu ĩyo nĩ Mathĩra tũraria ũhoro wayo na Mathĩra to nĩ Gĩkũyũ-inĩ nĩguo andũ a Kĩeni magwĩtaga rĩ wathiĩ Kĩeni rĩ nĩkuo thĩna ningĩ ũtororetie biũ gwakinya handũ mĩgũnda gũtirĩ kĩndũ ĩraruta atĩ rĩu twetereire kũheo irio kuma national government atĩ Kĩeni nĩ kwarire mũno na nĩguo tĩri ũcio wĩ fertile. Ndĩrauga ũũ na nĩ example tũkoretwo twĩ nacio harĩ damu igĩrĩ itũraga ciaragia ũhoro wacio Kĩeni ĩmwe ĩkariceni na ĩrĩa ĩngĩ ĩrĩ Kĩeni East na niĩ nĩ nũmĩrĩirie ũhoro ũcio ngathiĩ kinya ngaria na mũthuri ũgwĩtwo Gĩthaiga ũrĩa in charge wa Tarda na nĩ njũĩ project proposal icio ciothe irĩ ministry ya finance kũrĩa treasury national treasury na irekwo feasibility study nĩguo cioneke kana nĩ ikũhetũkio tondũ mbeca irĩ ho ya kuma mũcaina cia kũruta wĩra ũrĩkũ ũcio no igwĩkĩrwo national debt rĩu maũndũ macio balances icio nĩcio irarorwo no ngauga atĩ niĩ ndĩ governor Ndagĩtarĩ Wahome Gakuru ndigweterera kinya ndemu igoka tondũ andũ aitũ nĩ anyotu karĩmĩ ĩno na kũrĩa kũngĩ niĩ nguoya mbeca ũrĩa mũndũ ũrĩa governor wa Nairobi arekire Nairobi kwanyotwo tondũ ndaka-inĩ nĩ irahwĩte mũno aretha mbeca milioni 200 na aracoka araria na Eugene Wamalwa waongererwo milioni 100 rĩngĩ ena milioni 300 rĩ mũthuri ũcio nĩ arejire boa hũrũ gũkũ Nairobi irongerera maĩ marĩa maranyuo Nairobi kũrĩa gwitũ Kĩeni rĩ kũmire ũguo rĩ ndĩroriria Professor Kioni wa Dedan Kimathi University mena department yake ya engineering ndĩramoria kĩũria ona nĩ ndĩramenya nĩroretie mũndũ ũngĩ Kĩeni gĩkĩ rungu rũrũ rĩ rwĩ maĩ tũngĩamba kwenja nĩguo thiĩ major population centers ta Narumoro ũke Chaka ũthiĩ kũrĩa Mũiga wabatĩte na Irutia ũthiĩ Darasha ũthiĩ mwena rũgongo rũu twambe twenje maĩ rungu rũu twambe tũhe andũ maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma na hiyo tutufanya na ningio ni ndacokire ngĩrũmĩrĩra mũthuri wĩtagwo William umĩte Florida no nĩ maroka na mena project nĩramenya mararuta wĩra nayo na ministry ngĩmũria atĩrĩ tondũ nĩ ũroka nĩ ũkũhe andũ nĩ ũrenda kũhe thirikari ya Kenya support ya boa hũrũ 200 rĩ
na harĩ na test borehole rĩ na gwitũ nĩguo tũnyotete rĩ test borehole ici 20 kaĩ ũtangĩamba ũkĩo tũhe 5 kana 10 kĩeni na rĩu aroka athondeke nyamũ ĩyo maĩ mapampwo na solar matirĩ dipandaga thitima kuma national grid nĩ solar ĩkũruta wĩra ũrĩkũ akũruta maĩ na rungu rĩu nĩ njũĩ nĩ tũgwĩka kawĩra karĩkũ kau twetereire mweri 8 wa kanana tũingĩre wabici mundu gwitwo biru Nyeri twambirie kwenja maĩ hau ha maĩ mathaa maitũ nĩ mathira Kamwaro hau ha maĩ rĩ harĩ handũ hararĩ serious mũno o atĩ wakora maĩ ma Tetu na mamba mathiĩkire mathiĩ mwena wa Othaya ugacoka ugakora harĩ maĩ ningĩ rĩu mangĩ nginya mũgathani augĩte mũthenya warĩ kĩandũ akauga atĩ maĩ maya rĩ mekwamba kũnyuo nĩ andũ a Tetu macoke makĩre mwena wa mathira tondũ harĩ irrigation scheme ĩrathiaga na mbere harĩa no rĩu ugakora laini yarehetwo ĩmwe ya gũkĩra mwena ũrĩa rĩu nginya andũ magĩkiuga atĩrĩrĩ andũ aitũ rĩu ningĩ maĩ wa mbere nĩ mambire mathiĩ no Othaya ningĩ nĩ moka ningĩ mũkĩra ũrĩa na tũtirĩ nginya na maĩ ma kũnyua ugakora kũrarĩ na maũndũ macio ũguo niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ no nginya tũgĩe na dialogue ta Nyeri leaders ndũgatuĩke atĩ rĩu ũrĩ MP no aikara ũguo tu uge maũndũ macio nĩ ma ngavana mũgathiĩ mũkaranĩria mũkahota gũsolve no mwaka tu harvest maĩ ma mbura mburu ona tũkĩaria ũhoro wa kũrehe maĩ no arũĩ na kĩtu to nĩ kuraga tu harvest maĩ tũtuĩke andũ very conscious ya andũ nĩ kũheo mekũheo matangi kana mũgwĩka atĩ matangi na water pans na kĩ community tugerie kũgenerate rũĩ rũrĩa rũhetũkĩire Kagumo college harĩa kũrĩa gĩcira mwena kũrĩa andũ aitũ maumĩte na kũu kĩanda kĩu rĩ rũĩ rũu nĩ rwakuaga nguo rũĩ na rĩu nĩ kamũtaro ona ikinya no kinya thĩinĩ rwakuaga buffalo hipo na nĩ igathiĩ na rĩu aya tondũ no warigĩrĩria kwaria rĩ kamera yaku nĩ ĩrĩa namba 3 ngwenda na ũhũthĩre tu sekunde 30 nĩ ndaingatwo studio ũhoya andũ a Nyeri kura andũ aitũ nĩ ndamũhoya kura tafadhali rekei tũrũgame turute gĩconoko kĩrĩa kĩrĩ Nyeri gũtuĩkaga atĩ nĩ ithuĩ tũrarigia gũtuĩkaga itũĩ mũico gũtuĩkaga tũtirĩ na ndawa thibitarĩ gũtuĩkaga mwarimũ wa nursery ti mũrĩhe nĩ maregire kũmarĩha mwarimũ wa polytechnic ti mũrĩhe reke tũingate igũta ici tũcirute wabici wĩra wa Nyeri ũnengerwo mwene na andũ matikonũhũ agĩkorwo mũndũ wĩra wake ũrĩa mũnene mũno nĩ wa mũkawa nĩguo anatongoria na nĩ arugaga cai kega mũnengerei wĩra wa gũthiĩ na mbere kũrugaga cai no wĩra wa gũthondeka economy rĩa Nyeri ũnengerwo mũ economy ũyũ gwĩtwo Ndagĩtarĩ Wahome Gakuru asante Tony ino kamera yaku na mbemo andũ atatũ nĩndamũgeithia mũno oro rĩngĩ na ndĩramũthaitha na gĩtĩo mweri 8 wa kanana mũgoka gũthura nĩ niĩ aspirant kana candidate wa mbere gũkorwo ndĩna manifesto yakwa andũ acio angĩ maroko kũmwĩra kũhũyũka ngeka barĩa ngeka nĩ wa mbere gũkorwo nĩanĩte manifesto yakwa na ngacĩa na inyuĩ ngamwĩra maũndũ marĩa ngũmwĩkĩra na maũndũ marĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka ũguo ndĩramũthaitha na gĩtĩo mũno mũkahe wĩra ũyũ tũtigacagũra mũndũ ũtoĩ ũrĩa wĩra ũyũ ũrutagwo tũcagũra mũndũ na experience ta niĩ ngoretwo na experience ya manage CDF kũndũ kũngĩ tũtigacagũra mũndũ ũtarĩ wakinya nginya Nairobi akamba kuonio mbunge-inĩ na kwamba ahũthĩre mĩaka 2 ya kũmenya kũrĩa parliament ĩrĩ ahũthĩre mĩaka 2 ya kũmenya kũrĩa wabici ya minister ĩkoragwo akanjia wĩra mwaka wa gatano niĩ nĩ kũrũga thambĩrĩte nyingĩrĩte wĩra na ndirĩ mungumania ndĩmwĩtigĩrie Ngai na ndĩramũthaitha mũno mũhoere na mweri 8 nĩnjũĩ nĩ mũkanyitĩrĩra mwathani mũrathime asante sana nĩ ũndũ wanyu gũka na nĩ ũndũ wa gũikara na ithuĩ tũikara mathaa maingĩ njuge ndĩmwendere ũhotani mũgĩthiĩ gwĩka twĩna mahoya na rĩcio Ruto kũrĩa Nyeri andũ moke mahoya ka mũkũnji rĩ ũmũthĩ nĩkuo tũracigana thaa 5 haya andũ a Nyeri nĩ moigua kũrĩa ithaa rĩa thaa 5 Nyeriku Kamũkũnji kwĩna mahoya matongoretio nĩ mũtumia wa mũnini wa president Rachel Ruto koguo rĩ andũ mekinyie kũu na njuge atĩrĩrĩ o ũrĩa njugaga o rũcinĩ mũgĩthiĩ gwĩka campaign tũkorwo tũkĩhunjia thayũ nĩ tũraigua maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ ũkaigua mũhuhu mũingĩ mũno na tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri ũyũ witũ nĩ tondũ hatirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩũnyitĩrĩra naguo mbere nene mũno tiga twambire twĩte Ngai kana tiguo koguo rĩ tũthiĩ na mbere na gwĩka campaign cia thayũ na ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka onawe mũroreri wa Kameme TV ngũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria ona gũtũthikĩrĩria na gũtwĩrorera ngwĩre wĩ wa bata na wĩ mũndũ mwe twendete mũno ndũkahutie mũtambo ũcio wa Kameme TV nĩ njĩtagwo Ndung'u wa Mbũrũ tũgũkorwo tũgĩcokereria na mwarimũ mena wa ngeci nĩgetha matũthomithie rũthiomi rwa Gĩkũyũ.